Haiti ni kabũrũri kamwe kari history mwe very sorrowful kana painful. Tondũ nĩ bũrũri wa blacks ni andũ arĩa matwarwo kũu marĩ slaves, marĩ ngombo. Rĩu bũrũri ũcio ni bũrũri tũraigua ni so close to us as much as we kũndũ kũraya mũno na ithuĩ ũkĩoneka. Na gũkorwo tũgĩ-take lead is an act of sympathy, is an act of sympathy too. Ona internationally ni gũtũma bũrũri witũ wambatĩre ikĩro. Na gũkinya nĩ gũgũthiĩ okuo gwĩkĩtwo mathabu maingĩ mũno, even gwĩkwo intelligence reports cikarorwo nĩ hatũbatiĩ kũingĩrĩra. Na nĩ bũrũri ũtarĩ andũ aingĩ, nĩ kabũrũri kanini gakoragwo kaigana ta Mandera County gegothe, and the population bado ikĩrĩ thĩ. Na ithuĩ tũtirathiĩ atĩ tũrĩ ike bũrũri wa Kenya. Ithuĩ ũrĩa tũgwĩka nĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo take lead role. Na internationally uhetwo such an opportunity, bũrũri witũ nĩ kuoneka nĩ wa kĩambatĩra nĩ wambatĩria gĩtĩo kĩaguo internationally. Na tondũ tũtirathiĩ atĩ o bara ya gũthiĩ rĩu nĩ ndathũkanio, nĩ peacekeeping mission. Na nĩ atĩ of course nĩ ũkĩrĩ na armed groups, na nĩ ũkona na horo wa hara ciragĩthiĩ na mbere kuo. Na tondũ ithuĩ kwĩna mabũrũri mangĩ megũthiĩ ku, I think it is the right thing to do. Na it is a matter that is well thought out. Nego. Yes. Okay, haya tutanathiĩ kurora maũndũ ma kũrĩa Kĩnangobu. Mũroreri studio twĩna Mheshimiwa Kwenya wa Thukuku kũrĩa Kĩnangobu. Nĩ ngwenda twambe tũgĩthiĩ kũrĩa mũratwarĩte mĩario yanyu kũrĩ National Dialogue Committee. Nigetha ũgĩtwĩre nĩ maũndũ marĩkũ kĩama kĩa Jubilee kĩratwarire, mũrũgamo wa kĩama kĩa Jubilee nĩ ũrĩkũ, mendekithia ma kĩama kĩa Jubilee kũrĩ kamĩtĩ ĩno ĩracira kũrĩa bunge nĩ marĩkũ, na kamĩtĩ ĩno ĩratongorio nĩ Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka ũndũ ũmwe na Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa, ĩrĩa rehete hamwe andũ a Kenya Kwanza na andũ a Azimio. Rĩu inyuĩ mũrathiĩte mwĩ Azimio, Mheshimiwa Kwenya, nĩ maũndũ marĩkũ mũrendekithia kana mũrenda? Ithuĩ tũtirathiĩte tũrĩ Azimio. Nĩ mũmire Azimio. Ithuĩ tũrathiĩte tũrĩ Jubilee Party. Okay. Na tũgĩtũma representative witũ mũndũ gwĩtwo party leader Sabina Wanjiru Wachege, tũgĩtũma mũndũ gwĩtwo Secretary General Kanini Kega, na tũgĩtũma Aden Kenan. Nĩo matwarĩte memorandum witũ. Na maũndũ marĩa tũrendekithia kana marĩa twagwetaga nĩ atĩ Jubilee, kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩũĩkaine kuma kĩambĩrĩria tiga rĩu harĩa ngarari ciagĩrĩire. Ũngĩrora mwongozo witũ warĩ atĩ bũrũri witũ wothe ũkorwo wĩna thayũ na gũkorwo na ũtonga ũgayanĩtwo nĩ andũ othe, shared prosperity, andũ othe magaĩrwo ũtonga kũringana na population ũrĩa igana na kĩhoto kĩa mũndũ wothe gĩkinyanĩrio. Nĩ tũraugĩte ũhoro wa gũshare mbeca o ũrĩa twarĩ na the spirit of equity. Ndienda kũhũthĩra kiugo one man one shilling one vote. Equity. Tondũ equity rĩu nĩ kataga cross. It will take care of arĩa marauga 1 kilometer 1 shilling. It will take care arĩa marauga one man one vote 1 shilling. Tũregerie kũrora maũndũ mau mothe tondũ nĩ ndĩ ũmwe arĩa metĩkĩtie equity ti kuga atĩ andũ tu atĩ kũrĩa kwĩna andũ aingĩ gũtuĩke nĩ gũtwarwo resources. Gwĩ kũndũ kũngĩ gũtarĩ andũ aingĩ no ũgakoraga atĩ andũ acio no marabatara gũkinyĩrio motungata. So kiugo kĩu equity kana uiganania uiganania ndiĩ kana nĩkĩo kiugo kĩarũma tondũ equality is not equity. No ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa marĩa tũratindĩkĩrĩria mũno ta kĩama kĩa Jubilee. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ mwaka ũyũ ũroka wa 2024 nĩguo mwisho wa delimitation ya kana kugayania mĩhaka ya icunjĩ cia bunge. Na thĩna ũrĩa twĩ naguo mũnene nĩ atĩ tũtirĩ na IBC. IBC is not constituted legally. Na rĩu tũgakiuga atĩ constitute na ihenya nĩgetha delimitation ya mĩhaka ĩkwo. Wa kerĩ horo wa mĩhaka ĩyo tũkauga gũtirĩ constituency ĩbatiĩ kũninwo tondũ tarĩu korwo cia ninwo Mount Kenya nĩ tũgũte constituencies mũgwanja. Tũgũte Ndaragwa, tũte Othaya, tũte kũndũ gũgwĩtwo Mũkũrũ-inĩ na Ndaragwa na ingĩ na Mathioya. There are 7 of them. Rĩu tũgakiuga delimitation ndĩbatiĩ ku affect existing constituencies. Ũrĩa tũbatiĩ gwĩka nĩ ku review boundaries nĩgetha kũrĩa kwĩna numbers nyingĩ
gukiongererwo akorwo ni wards taru Kinangop constituency na muno ni onene muno thini wa Nyandarua county ikoragwo na ward nyanya, you can imagine, against ward constituency ta Joroko kana Kipipiri kana Ndaragwa cikoragwo na inyanya. Riu nigetha kugie na equity thini wa ugayania na uiganania tugerie kuiganania uria tufatie gwika ni kweheria ward kana tuge tu na ward 25 thini wa Nyandarua county nigetha constituency korwo na ward ithano nigetha riri becire tuheagwo cia CDF cigatuika ni irahota kukinyira andu na njira iganaine in every constituency. Ako ni horo wa representation tondu hau ni horo uningi ukoragwo uthio ugakora mundu ta kura andu aria arathurwo Garissa town arathurwo na kura 10,000 ni gwakwa ndi na kura 120 no twathi kuria bunge kura itu ni iganaine. Issue ya representation igakirehe thina tondu gutiri hindi mundu ra represent andu 1,000 kana magigera na mundu ra represent andu 10,000. It is not right. So hiyo ni issue na twageretie hindi kwari na issue ya building bridges initiative kugaru wako guti ukiongerwo constituency ukigia na super MPs mundu ra wina akotrauga MP umwe afati ku represent andu 20,000 uria wina andu 100 agakorwo na kura 5 yako uthi ukiongerwo constituency na uthi ukiongerwo MPs twameta proportionate representation. So maundu mau ni tutwarite thini wa national dialogue na tukagweta horo wa inclusion nigetha wina ndagatuikage ati no rainukia uhotani wothe nake mundu ra wahotorwo no athire street ni guthie ku demonstrate uria ronaga muthuri tu gwetwo Raila Odinga kuretwo agika over the years korwo ni kuri giti giko ki reserved kia opposition leader ki reserve nigetha wena running mate wake mone kwa kurira nigetha magaichekaga thirikari methini because you automatically become the opposition leader. Riu nigetha akoni ni ura woka na baigire ura warikia wakeri agathi National Assembly nake munini wake agathi the Senate maundu mothe turakapchete thini wa document ira tura present kuria Bomas. Okay, ni wagota Kinangop we no wende kugaywo in fact Kinangop igire ni atoguri ingi matingenda constituency cia ucihutio tondu wa selfish interest. I have no selfish interest ya Kinangop ni kama tone jo wa Kinangop na uria ni ndana thurwo miaka yo thuritwo the two terms iria ngoretwo riu giserve iria servite kana ira kinya no dra serve thuragwo across north and south utire kundu igikwira ate guku nikuo heagwo kura nyingi gukira guku uguo okuria igikio ayamukia korwo ningenda gitiri ingi tondu hindari ukiuga ka mundu nerendere giti ni hindari ya wira na kira gitumite Kinangop ikorwo inene uguo ni ngarari ciokire cia utongoria andu mari selfish mundu arenda kuigua ate agati guthie tondu niho thuragwo nie korwo wodi thatu no cithie kibeberi Kinangop itigwo na 5 we sawa ayamukie tondu andu ara meguteithika ni acio magayanio manyihanyiha uteithio no amakinyira tondu becire turagayaga cia basare tukamahe 2,000 na 3,000 ni ciambatira maheagwo 5 na kana 10 no kungireho siasa ati gutuike ati guikare oro uguo nigetha kwenyaga thuragwo then I am not even worth gwitwo mutongoria ona muthenya ono mwe tondu ndira serve interest yakwa ati hari ingithurirwo uguo uhoro uria wiho ni ati ni from where I sit na no igwa constituency yakwa niyo erekeire guthukio ndirauga wodi thatu cithie kibeberi emerio ni Kinangop tondu ikurehe wodi igire ukigia na North Kinangop na South Kinangop Kipipiri bakimenya ritwa ringi tukuruta niguo that is a debate for another day. Aya tukirekia cia buru ni gatha tuthie mucie garama yo turo muramiona ate muri ta tongoria ni muratucaira munene tariu ngiri ndiragaika ngiri ndire kindu iragura magoti ni wa maya mukenya ranjira araigua tarahu mataranoga ona tikunoga andu ni anogu muno kana especially wa maikara matauni ni hau ni ngugweta tondu cost of living uhoro ura wa no mundu kwenda kwiritia ugi ati it is normal maundu ni maritu muno tondu ngiciria thirikari no ikiwa ushukani in the month of October dollar yari igana ria 17 to 120 umuthi dollar at 160
ru ungiciria impact ya change yo ucoke orore akoni uhoro wa fuel thirikari no ke maguta turagura kindu ciringi gana riu turamagura ciringi magana meri maikumi cost of living ni thiete iguru na partly tutige blame thirikari no tu tondu ukona kiundu kiumira kira affect economy ni kaundu gakuretwo ho progressively quietly na maundu magirege global tondu tuhoro wa maguta riu tutingikiuga ati ni the making of this government. Maybe the only thing thirikari no itekite ni go subsidize ure maguta ure the former president yekite go ukigeria ukiiz no tugakora riu tuna mathina maingi ona gukira riu gwiciria horo wa subsidy ya maguta tondu tuna mathire mabatie kurihwo mafarama ya turagera mega tugakena ni thire wathie port ya Mombasa kura kungi wona maundu mega ukamenya ni thire and therefore thirikari no ina burden nene muno na riu kwanza riu gathukio ni exchange rate ndakura thini wa kamite ya public debt intelligence foreign ya public debt ya debt so I'm able to see through thiri yako wako beto dola ciringi 100 riu turariha at 160 ugo ne kuga turariha 60% more ito to dominate teru kiria mathire mau na dollar na turamariha na mbeca citu iria turakirogota so it is quite a journey and it's painful one no ona ukiritu hagoguo hario maundu mega mekuo teru mashinani nikio ndauga andu amari tuhiro muno ni uturone andu amari matauni gwitu iria president Ruto akioya wathani twagura iria ciringi 30 umuthi iria gwitu ni ciringi 50 undu tare wekeka. It has never happened in the history of our country itago kina gofu kwedi iria ciringi 50 ugu andu ara mararuta wira gwitu ni marona mbeca waru gwitu na indo iria ciumaga migunda ni uguthii ugakora mundu uraruta wira ni arona uteithio no ru indo icio cioka gukiendio guku cigukiendio goro riu ni ugwiraga siasa eno ya cost of living yuko upanga ukatao kuwili is a double sword toriu kuria gwitu andu ya indo cirendio goro niro marakena makiendi iria ciringi 50 nake mundu uria wi town niguo arakaya uguo ri ni tukiari horo wa cost of living ni ngoro ndike afu muno ndikae kuga irio ciina goro to ndauga irio ciina goro ndirauga bei ya irio igwe muremi wake na gofu athine. So it is quite a tricky balance. No tukimathura ri matwirete atia ndowe andu mundu akihoya kura andu angi makihoya kura na no othe niguo maugaga tondu ni ndakiremia na ere ni ndakire Azimio nake mugathe Ruto akiri Kenya Kwanza na no ndamathikagiriria othe gutiri mundu taheanaga promises uria maisha mekuhutha no menye ndeto icio ciothe ciheanagwo mundu agetha uria gukinya hare ugo yari ruga ya campaign riu tweri yariteine it cannot be anything else. It cannot be anything else. No ru mundu aingira office yagakora maundu ni different. It is now your opportunity to do. Riu ti kwiranira riu ni wiki uguo ugaga no gakora riu no kwina maundu maingi ufati kwamba ku fix to na economy ndikoragwo ati waingira ati na fix na muthenya umwe ni go take time tariu na ni wega kuroaga from history of any country gerete through a difficult economic time igiatuika ni akinya tu at recovery it's quite a journey na ni undu mwe ni ndaho ya thirikari no yeke no ku observe discipline fiscal discipline beca iria marogota itigatuika ni ciratuika misused ona ciringi ona imwe. Secondly, cut down on spending. Tondu gutiri hindi thirikari ngiwa ati kana tumaisha ni marituhirio guo no turona macs guku marombo kana ndege 3 in one meeting wajiku no arona no menya wajiku maundu mau ona mabagia gutihia ngoro yake thirikari irari popular gakambia kuigwa no handu wathie no kuhurwa irahurwo so really is just about discipline na ndreciria thirikari rire kugutondro ni circular yandikitwo ni mundu gwitwo Felix Kosgei akiandikira ministries na departments na parastatals na all independent commissions akimera you must cut down on spending. President nake ndiraigwa arera ministries marenge budget ciao na 10%. Ugu hareo kaundu arageria na he has made several attempts so to say totari uhoro wa maguta
ona ko ni doretio nige gwite hau ne mukuhingisha to hima tionete na ni ne deri CS wa treasury okite kamite-ini itu ngimura kiundu giki murauga ati to bet to nigetha to ease demand ya dollar atiru maguta mabe maguru na thire na muheane guarantee ura mugwika mwahingurira andu ametagwo unscrupulous business people opportunity ara maana mbeca icio dollars icio megucinyita matigucirekereria hindira makamenya ni kurendwo kurihwo rucio mena dollars na mutire na matiracirekereria uguo ugakorwo na demand no supply ni yaga so what will happen dollar no kwambata no ngirwa kuma hindi iria gwasainirwo those agreements dollar ikoretwo ikihaica handu hegwe uria ma expectaga tondu kuri na andu angi ega muno na ku na speculate. You have very good speculators. So they bought all the dollars that were in the market. Makeigira. When wonete oguo. Wera waziri akwirire ate augire ate. You know him. He still had the belief that we are in a perfect economy. You know, perfect economy with supply and demand drive a market. Ruino itu menye it is not perfect. It is so imperfect odo besha shimo ine madwa nini muno. Na imperfectness hiyo ugiaga kumiona riu na no ra manage eci ati things are normal ati ni maundu ni mekuiga. Tondu economy fati kuiga anyway given maundu mothe tuga make hold constant, the economy should run itself. No riu kugitwika ati it is so imperfect ati besha ciothe ciena kamau. Ucoka utwike no mieri 6 ni tukariha ukunyita besha icio no make sure it move ria cigakorwo cikibatarania ugacirekereria at your terms. Thengio mweshimiwa ni kuona haraihu. Thengio ndenda twambe tuikirie nigetha twacokereria riu twarie cia kina ngofu na tugithie kina ngofu ni twamukirwo ni riri ni muhunjia Mwangi Macembe Githabai. Muhunjia Mwangi Macembe Githabai arajira kamugithie muheshimiwa witu muno muhunjia mwega muno ati no arahunjia ndi muwe. Thengio muno. Twambe tuikirie twacokereria tuthina mbere na direct studio tuna mweshimiwa Kwenya Wathuku mubunge wa guthurwo ritari ya keri ni andu itura ria kina ngofu na thurio na kiama kia Jubilee na Jubilee yale Azimio.